na uhoro wigie barabara mai makurima na makunywa munjitikirie tondu ni tuonana ni mugwetere o manini maundu maria tureka na munjitikirie tondu thitima nicithiaga kwa mundu mucii na mbiririe cio tondu kwi marandi turakorwo tukirutira wira na ni wega ndimumenyithie tondu ni tuonana ni mirandi iriku turarutira wira na ni kwanjia na murarandia na itura waga kuigua tikuga tutikurikira thitima umenye ona rio ri mutaratara-ini no gwa kahinda gaka he mirandi turarikiriirie Kayahwe Kariara village hena Gatuya Garu na nirarikire imwe ya haria iria ya Gatuya Kionjo-ini Maganjo iyo nayo nitandiku irekagwo maximization Kariara kia Njogu iyo yetereire transformer ya haria Murimo hari na ma ingi irathie na mbere hari Karie Ihate village niturekira new transformer mwena ucio wa Theri Gacuha village kuria Thenge-ini onayo niturekira hena ingi tu designite na nikurutirwo wira ica ikuhi hena Mukaragati na Kiboru au ni ndaiwa he mundu wa kuu hena Githunguri na Kahuro-ini hari kia Mathare kuria Maria-ini kwina kia Heho Nduru-ini Nduru-ini ni mwena uria ni mwahumenya mwena uria wa Kadeno turutaga nayo wira hena Gicu kuria Kairici hena Gathiru na kuretwo Vaspa kuria Gathiru akuiri Gathiru nasari kia Wairagu ni mwakumenya kuu kwina andu kia Wairagu mwena wa Gatara kwina Kairegi mwena uria wa Mathariti again kwina Gacie kia Njogu ucio ni mweru na hena Githuya village mwena wa Gatara iyo ni murarandia neyo ni mirandi already iyo ti kwirirwo mitaratara already ni miambie hena guku Mugoiri ward kwina city 4 Biomo kwina city 1 andu a city cikuria mwena wa Kamaguta hena city 1 wa Njohi ku already ni hindi marima marenjwo kwina Kamaguta Githanji Wirif ni hindi irethwo hena Ndutumi Rurie phase 1 ni hindi irekwo ni Kenya Power metereire kindu gitagwo stringing na hena Mwea Karima village hena Mwea Karima survey na design ni njeke twetereire Wirif ni ha twaranagiria na andu niguo thitima ikihituke hena Munyutha Kimenywa hena Kamakwa Hanjoya hena ya Mugwe Maragwa gwa China village hena ya Mugwe Mugongo umwe kwa Gwatha hena Kiupa primary area yo ya Kaihonyo village hena Mbari ya Kiiru hena Merico Handwati wa Thira hena Kagira ino ni ya tene no ni hindi token ndandirite no rune ciekuo token ni iguka Kagira ni ndikui haria kakui Kagira nasari hena Kiyu Giturumo hena Kiaguthu Gathama hena Kahuro Gitumbi hena Kahuro Kaihungu hena Murai Kaihungu hena Githunguri hena Gatani Murari hena kia Mikoe Githunguri hena Iria Gatirike hena Mbari ya King'ara Mutitu hena Gitathi Kayahwe ici ndiramuthomera maria matari ni maria turekira hena matiri of course no ndiramuthomera ni tondu thukuru ciothe ni mwineire tairo ciothe iria irugamirirwo kuma Murarandia Mugoiri kuma kuria Gatara guthie Mathariti guka haha Kahithe guikuruka kuria Kari kuruga kuria Kamaguta Ndutumi area ciothe ni twikirite tairo thukuru ciothe na riu ni hindi tureka landscaping ni kuga ni turekira cabros thukuru citu cia primary na ni moi ni twikirite cabro thukuru itagwo Gaicangere primary na ni twikirite I hope there is a list ya kuria tugwikira no ya kiaga hatire thina twina thukuru ingi turekira cabros na kiria turonire tugucemania guku umuthi
nĩ tondũ nĩ tũrekĩra mweri wa August thĩkia wa thukuru nĩ tũrekĩra kĩharo thukuru ingĩ 25 Kabros 25 new schools na harĩ thukuru icio 25 ĩmwe ya icio nĩ Kĩũmũ primary na Kahuro secondary na kwĩna ingĩ nyingĩ Mũgoiri kwĩna ingĩ nyingĩ Mũrarandia tondũ tũrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie wĩra ũcio na tũrenda itanya ritũ nĩ gwĩkĩra thukuru citũ ciothe cia primary Kabros cihane academy proper na ũhoro ũcio wa Kabros niĩ ndaũrutire kũndũ ndathiĩte South Africa na hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩte London ngona thukuru cia kũu ngĩmenya tũgoka cia kĩharũ ti ũrĩa cia Kenya ihana ũrĩa cia London ihana Kenya ĩthomagĩre gũkũ tũrenda rĩu mũndũ ũngĩ wa Kenya enda gũthondeka thukuru ya primary okage gũkũ na nĩmonaga nĩmokaga tondũ tũrenda tũige standards mwana wa kĩharũ akoragwo akĩmenya atĩ gũtirĩ thukuru ĩngĩ Kenya njega gũkĩra ĩrĩa arathomera and we are already going there maĩ hena maĩ ma kũnyua ma kũrĩma no marĩa tu ngwamba kũhutia ma kũrĩma nĩ maĩ ma Ndugaki Ndugaki nĩ harĩa mwena wa Kĩria andũ a irio nĩ moĩ Rũtũmi Gatũri Kĩria area ĩyo mũrandi ũcio already wĩna contractor na ngwĩciria already nĩ ambĩtie kũgũra baibũ na nĩ tũgũka kũrugũria ica ikuhĩ wa kũheana maĩ ma kũrĩma nĩ ũndũ wa arĩa matanyitire maĩ ma Mirico Mũrika mathiĩ na mbere na kũgĩa maĩ ma kũrĩma mwena wa Mũrarandia Mheshimiwa Mũnga nĩ oririe nĩ tũkũrora ũrĩa tũngĩka Mheshimiwa Mũnga nĩ tondũ ona andũ a Mũrarandia nĩ magũbatara maĩ ma kũrĩma nĩguo matũra mothe mathiĩ mokĩrĩte marĩ hamwe harĩ na bara na nĩcio ngũrĩkia nacio tũingĩre basarĩ-inĩ barabara na tũthikanĩrĩrie ikinya gwa ikinya nĩ mũĩ first term nĩ twekĩrire bara cia rami nyingĩ nĩ twekĩrire bara kuma kũrĩa taũni kwambata wa Njengi twakinya harĩa Gĩtuto ĩkĩringa ĩgĩũka harĩa Gĩtiri ĩgĩũka nginya gũkũ Kahuro na oho nĩho twekĩrire first term Kahuro gũthiĩ Nyoka na no twekĩrire bara ya kuma Mũrarandia gũthiĩ Gatara gũikũrũka ona korwo ĩkĩrĩ na tũmarima tondũ yarĩ low volume no twekĩrire bara ya Gathaithi gũthiĩ Kahatia na no ho rĩu tũracokire tũrongerera bara ingĩ iria ndĩrenda kũgweta nĩ tũrekĩrire bara ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria na andũ a irio no tũiguithanĩrie hatarĩ kĩgathĩ niĩ tondũ bara ĩyo nĩyo ndagera ona Nairobi gũtirĩ bara yakĩtwo wega ta bara ya Ndikwe Kĩria twaria ũhoro wa maharĩ ũrĩ na bara ĩyo tondũ yakĩtwo na mũbango wa thirikari wĩtagwo annuity program ĩrambindĩrwo thirikari ĩkanje mũbango ũcio tondũ gũtirĩ bara ciĩ goro ta cia annuity bara ĩrakwo gũtirĩ handũ hatarĩ karabati bara nĩ na rami matu na mũndũ ũkĩenda gũthiĩ kuona tondũ nĩ twaragia andũ makona tarĩ kĩgathĩ hena andũ andi kuona Kĩria area ĩno mũrĩmo ona bara ĩkĩte gũkĩra ĩyo mũndũ ũkĩenda kuona ũngiumĩra hau Ndikwe ũikaikĩre o hanini nĩ ũkuona na nĩkĩo thirikari ĩno ĩrarũgamirie mũbango ũcio tondũ nĩ very expensive per kilometer of road nĩ ũndũ wa standard ĩrĩa maraka nayo rĩu harĩa tũrorete nĩ haha tathikĩrĩriai twambĩrĩrie Mũgoiri no reke twambĩrĩrie Mũrarandia tondũ andũ a Mũgoiri nĩ inyuĩ mũtũhete ha gũikara ũmũthĩ Mũrarandia nĩ twĩrĩga gwĩkĩra theri nĩ twĩrĩga gwĩkĩra Kahatia gũthiĩ Gathaithi rĩu rĩ na nĩ njĩkĩre nginya tũgĩkoroga kũrĩa kwainamĩte mũno ĩgĩkĩrwo rami rĩu wĩra ũrĩa tũrenda kwambĩrĩria gahinda gatarĩ coho no kuona nĩ mekĩrĩte ibao mũkona na nĩ tũtwarana na inyuĩ handũ hegwĩtwo Nyoka twathiĩ Nyoka tũthiĩ Kaganda primary nĩ tũthiĩ nginya Kaganda nduka-inĩ na njĩra ĩyo tũraria ũhoro wa rami nĩ mũranyita haya nĩ tũthiĩ harĩa Gĩthambo nduka-inĩ nĩho tũrĩ rĩu na nĩ tũthiĩ Gĩthambo primary ũgereire Ndũrũ-inĩ ũthiĩ Mathariti ũthiĩ Gĩthĩga tũcoka ũke Kahatia ũthiĩ Theri ũthiĩ Ndũrũ-inĩ namna hiyo ndiratenderia mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũguo mũrakĩona matiganĩte maũndũ maya ma kĩrĩa mũtiakĩnyita no augithe mũtianyita ti moramu nĩ kũrĩkĩrĩria wĩra tathiĩ harĩa factory ya Gĩthambo tathiĩ nginya Gatara
hau othe nĩ mũramenya ndĩraria ũhoro wa kĩ gwĩkĩra kĩ as rĩu rĩ na nĩ tume hau tũtwarane na inyuĩ rĩu gũkũ mũgoirie na nĩ tũthiĩ harĩa Maragwa River nĩ mwahona andũ a Ndutumi kwanyu wĩra na nĩ mwambĩrĩrie ũrambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa El Nino na mbura wĩ harĩa Maragwa River rĩ taingĩra Kĩgũrũ taingĩra Kamaguta taingĩra Ndutumi tarĩkia Gĩthioro wĩra ũcio wothe ume hau wauma hau rĩ ũkamĩtarako harĩa hakuhĩ Kagumo secondary hau na hena kĩbaũ nĩ ndĩragereire ho ira ta rũgama hau andũ a Kĩria mwĩ gũkũ na Ndutumi na area ĩyo nĩ mũĩ mĩtarakwa ta rũgama rĩu hau toka Irewa toka Habaũrũ ta rũga bara warũga bara harĩa hakuhĩ Mũgoiri B rĩ ithe to Habaũrũ naho rĩu mũmwetaga Gakwa Ng'ombe hau rĩ ũrũgamĩte ho rĩ tathiĩ Mbarĩ ya Hiti tathiĩ Gĩtiri tathiĩ Kahithe tathiĩ nginya Gatuya ũcoke wĩ harĩa Mbarĩ ya Hiti rĩ twĩ harĩa Mbarĩ ya Hiti ta rũga nginya Gĩtige ndiũ kana nĩ mũranyita nĩ atĩa ndĩrauga tũgũcitenderia baadaye gũtarĩ maũndũ maingĩ maya mũrona haha rĩu